Ũmũthĩ tũrakũngũĩra thigũkũ ya Mũtheru Leo. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma marũa ma Paũlũ kũrĩ Tito 2 kamwari kĩa 1 nginya 8 ga 11 nginya ga 14. No weri, rutanaga o maũndũ marĩa maringaine na ũrutani ũrĩa mwagĩrĩru. Taraga athuri arĩa akũrũ makoragwo matarĩ arĩu, marĩ na meciria ma ũgĩ, mahotage kwĩnyita maũndũ-inĩ ma mwĩrĩ, makoragwo marĩ athingu, agima wĩtĩkio-inĩ, na mena wendani na ũkirĩrĩria. Onao atumia arĩa akũrũ, ũmatarage atĩ maikarage na mĩikarĩre ĩrĩa yagĩrĩire, na matigatuĩke atumia a gũcukanaga, kana matuĩke ngombo cia ũrĩu. Matarage atĩ no mũhaka marutanage maũndũ marĩa mega, nĩguo monererie atumia arĩa ethĩ ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kwendaga athuri ao na ciana ciao, na ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũikara menyitĩte maũndũ-inĩ mothe ma mwĩrĩ, marĩa atheru na marĩa atumia ega mĩciĩ-inĩ yao, maheage athuri ao gĩtĩo, nĩguo gũtikanagĩe na gĩtũmi gĩa gũtũma ũhoro wa Ngai ũcambe. Anake nao nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmahatĩrĩria atĩ no mũhaka makoragwo menyitĩte maũndũ-inĩ ma mwĩrĩ. No mũhaka we mwene ũkoragwo wĩ kĩonereria kĩao kĩa mĩtugo ĩrĩa mĩega maũndũ-inĩ mothe. Rĩrĩa ũkũrutana, ũrutanage na ma no ũtarĩ na itherũ. Hũthagĩra ciugo iria ciagĩrĩire o iria itangĩtuo njũru, nĩguo thũ ciaku iconorwo nĩ ũndũ wa kwaga ũndũ wa gũtũcambia naguo. Nĩ amu wega wa Ngai ũrĩa ũreheire andũ othe, ũhonokio nĩ ũguũranĩirio. Wega ũcio wa Ngai nĩ ũtũtaraga tũtigane na maũndũ ma waganu, na tũtigane na merirĩria ma maũndũ ma gũkũ thĩ. Tũikarage gũkũ thĩ twĩnyitĩte maũndũ-inĩ ma mwĩrĩ na tũrĩ arũngĩrĩru, na tũikarage na mĩikarĩre ya ũngai. Na ningĩ tũikarage twĩharĩirie nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio mũrathime ũrĩa twĩrĩgagĩrĩra, rĩrĩa riri wa mũhonokia witũ Jesũ Kristo, ũrĩa arĩ we Ngai witũ mũnene ũkoneka. Mwathani witũ Jesũ Kristo nĩ erutire nĩ ũndũ witũ, nĩguo atũhonokie kuma waganu-inĩ na atũtue andũ ake atheru, na andũ a kwĩriragĩria o gwĩka wega. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Andũ arĩa athingu ũhonokio wao umaga kwĩ Mwathani. Andũ arĩa athingu ũhonokio wao umaga kwĩ Mwathani. Wĩhokage o Mwathani na wĩkage wega, wĩtũũrĩre bũrũri-inĩ na ũthingatage o wĩhokeku. Nĩrĩo ũngĩtũũra wĩkenagĩra nĩ ũndũ wa Mwathani, nake nĩ arĩkũheaga maũndũ marĩa ngoro yaku yendaga. Icokia. Andũ arĩa athingu ũhonokio wao umaga kwĩ Mwathani. Andũ arĩa akinyanĩru Mwathani nĩ arĩrũmbũyagia matinda mao, igai rĩao nĩ rĩa gũtũũra tene na tene. Makinya ma mũndũ nĩ Mwathani ũmũrũmagĩria, na gũkenera nĩ akenagĩra njĩra ĩyo yake. Icokia. Andũ arĩa athingu ũhonokio wao umaga kwĩ Mwathani. Wĩthemage ũũru-inĩ na wĩkage o wega, nĩguo wĩtũũrĩre tene na tene. Arĩa athingu nĩo makagaya thĩ, na gũtũũra mamĩtũũre o nginya tene. Icokia. Andũ arĩa athingu ũhonokio wao umaga kwĩ Mwathani. Rwĩmbo rwa Injili. Nĩ ũndũ wa wendi wake, Ngai agĩtũtua ciana ciake na njĩra ya ũhoro ũrĩa wa ma, nĩgetha tũtuĩke maciaro make ma mbere ma indo ciothe iria ombire. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 17:7 nginya 10. Yesu nĩ erire arutwo ake atĩrĩ, mũndũ o wothe wanyu angĩkorwo na ndungata ya kũrĩma kana ya kũrĩithia-rĩ, no amĩĩre rĩrĩa yoimĩra wĩra, ũka ũikare thĩ ũrĩe. Githĩ to amĩĩrire wĩharĩrie ũhe irio ndĩe na nyue, ndahũna woe ciaku ũrĩe. Ningĩ-rĩ, no acokerie ndungata ĩyo ngatho
nĩ ũndũ wa gwĩka ũrĩa amĩathĩte. Ũguo noguo na inyuĩ mũhana, rĩrĩa mweka ũrĩa wothe mwathĩtwo mwĩke-rĩ, ugagai atĩrĩ, ithuĩ twĩ o ndungata itarĩ umithio, tweka o ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Injili ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Ngerekano ĩno ya ndungata ĩratuonia atĩ rĩrĩa tũgũtungatĩra Ngai tũtiagĩrĩirwo nĩ kwĩhũra gĩthũri tuge atĩ Ngai ena thirĩ witũ, kana twĩrĩgĩrĩre gũtũgĩrio nĩ ũndũ wa gwĩka wega. Rĩrĩa twatungatĩra Ngai na aruna aitũ, nĩ njĩra ĩmwe ya kũhingia rĩathani rĩa wendo, na kwa ũguo twagĩrĩirwo nĩ gũtungata tũtegũthima wendo. Ngĩkwĩhokera mahinda marathime, ririkana atĩ wendo wa ma nĩ ũrĩ na kwĩrutĩra, nĩ mũtana na ndũkoragwo na gwĩcokia. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.